Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti rĩu reke twambe tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Topcare Lands arĩa megũkũ thĩinĩ wa studio. Aya mathiaga marĩ atatũ, chairman wao, director wao na ũndũ ũmwe na CEO. Na manjĩrĩria hĩndĩ magatigana othe mathiaga marĩ matatũ ta mahiga matatũ mariko. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, megũikara magĩkũheaga namba yao ya thimũ. No kĩũria kĩrĩa hihi ũrora tũngĩhota gũcokeria haha rĩ, kĩu ndũmĩra nĩgetha ngũrĩrie kũrĩ athuri aya atatũ arĩa twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio. Ngwambĩrĩria na CEO mũthĩ nĩ ngũcenjia. CEO nĩwe twĩtaga Chief Executive Officer wa Topcare Lands. Toma macharia. Na macharia hĩndĩ kamwe ndĩronire kamimu gaku gakĩhũthĩrwo kũrĩa mitandao-inĩ wĩkĩrĩte tũkobokobo. Good morning. Yes, Mr. Joroge. Kuhana atia? Kwega biũ. Ni ndetwo macharia. Ni CEO wa Topcare. Na nĩ tũgĩũkire na matonyita ũgeni wega. Nĩguo. Na nĩgetha twaranĩrie na mũigithia na customer aitũ othe harĩa marĩ ndamageithia. Na nĩ tũkwaria na matũrĩre ciũria na tũmacokerie na twauma haha tũgũthiĩ ofici-inĩ citũ. Koguo mũndũ ũkwenda gũtuona agũtũkora ofici-inĩ citũ. Thank you, Mr. Joroge. Karibu sana na mũrĩ sawa kũrĩa kwa Topcare. Twĩ sawa kwa Topcare no wĩra. Haya, reke njuke kwĩ director. Director kuhana atia? Gũtirĩ na ũru bwana Joroge wa Gĩthĩnji. Yes. Nĩ tũkenete nĩguo mwatũnyita ũgeni gũkũ kwa Inolo TV. Nĩguo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio wa gũka twaranĩrie na mwĩroreri wa Inolo TV na no makoragwo me customer aitũ. Aingĩ nĩ matũmenyete through the advert, no nĩ twendaga tũgoka haha nĩguo tũgethathaũra makĩria na tũkauga nĩ atĩa twĩkaga na tũkauga ũrĩa twĩkaga rĩ. Tukageria kwaria kana kwerethera mwiroreri makiria ma uria twikaga na agatunyita na agatumenya. Niguo asante. Ucio ni director nake chairman Peter. Yes. Kuhana tia rucini. Utiri na kauru. Yes. Ni njitagwo Peter Mufuri. Yes. Muthuri ugwitwo Gicuki. Niguo. Mbere ni Ngai ndiracokeria ngatho ni undu oguo aturehe rita ringi haha kuma riria tukiriganite Mr. Joroge. Niguo. Ni hakwa no njugire Topcare ni tukoretwo tuthiite wega na tihinya witũ ni Ngai tondu maundu mothe mabicagwo na Ngai tondu kuri matanokira muthenya wa umuthi no ithuĩ Ngai ni atuhe uhoti wa gukira. Karibu sana. Koguo no tucokerie Ngai ngatho. Asante sana Mr. Thank you muno. Acio nio director, CEO na chairman a kambuni ya Topcare. Ndenda kwamba kwĩ mundu gwitwo CEO tambe tũrikanie namba yaku ya thimũ na mũkoragwo ha ucoke nigetha director atwĩre atĩrĩrĩ mahitia marĩ kwa andũ mekaga makĩgũra mũgũnda. Okay. Tondu ciũria ciothe tũtingĩhota gũcokeria haha tũkorwo na studio no nengĩ kũrĩa Rũirũ. Nĩguo. Ĩrĩa ya Rũirũ ĩgũkorwo kĩũria ciũria ciothe nĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya project citũ ciĩkũ na no nyambe njuge project citũ kũrĩa irĩ. Twĩna mũgũnda wĩ Kagundo Road. Kagundo Road ile kuma Rwa igũikũrũka ũguo kũu nĩguo gwĩtagwo Kagundo Road. Twĩna mũgũnda wĩ kilomita 4 tu kwambia haha Joska Town. Mũgũnda ũcio tũraya wendia 850,000 850 haetagwo Sunshine. Twĩna ũngĩ wĩ harĩa waikũrũka kidogo ucio tũrendia 395 naguo wĩ kilomita 3 tu kuma Rami-inĩ na tukauga mũgũnda ũcio nĩ tũgũtũrĩire maĩ ma borehole na ndauga wĩ kilomita 3 tu kuma Rami-inĩ na wĩ ndagĩka 45 kwambia Nairobi CBD. Haya kũndũ gwĩtwo Juja twĩna mũgũnda wa 2.8 million wĩ kilomita 2.5 kuma super highway. Andĩgwe ũkĩrwo Juja nĩ home ground ya Topcare. Juja tũkoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka ta mũgwanja rĩu. Koguo tondu nikuo tukoretwo tukende project iria nyingĩ muno. Okay. By the way twĩkĩndũ phase 70 tũroreta phase 70 koguo kũu nĩ tũikarĩte muno. Twĩna mũgũnda twaria 2.8 million na tũrauga mũgũnda ũyũ tondu wĩ kilomita ta 2.5 kwambia super highway no wake nyũmba cia gũkomborithia na nĩngũheana namba itũ nĩyo 0708 000 111 0708 000 999. Iyo nĩyo namba itũ. Tamĩcokera rĩngĩ atĩ 0708 000 999. Okay, 000 Yes. Hata kejuke ku mundu gwitwo Caroline ndakorwo ndaiga atĩrĩ tũgĩthie break nĩ kũnjira atĩrĩ. Atani break tũgĩthie kwĩ mundu gwitwo CEO ndakũria atĩrĩ. Nĩ mahitia marĩkũ mundu ekaga kana mukoretwo mukiona muri Topcare mukona korwo mundu amenya no eke wegega makiria atanagura mũgũnda kana atanecira kũgũra mũgũnda. Okay. Thank you Joroge wa Gĩthĩnji nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩ kĩũria twana address na tuthiaga na mbere na kwa address o hindi atĩ rimwe aigithia kana mundu urenda kuigithia mĩgũnda-inĩ nĩ ekoraga nĩ eka mistake na hĩndĩ ĩrĩa
oeciria kugura mugunda he maundu maria wagirire gwikirira muno makiria na rimwe ni ukoraga ringi muigithia kana mundu uria wina intention ya kugura mugunda ri maundu mau dana mekirira na nimo na maundu maria taru makoragwo na bata muno hindi ria mundu aragura mugunda ni wa mbere gutigirira hari uragura ni genuine hari uragura niki ni genuine na twana ugo uguo kuri wathi kugura kambuni ni riku wathi kugura kambuni ni riku tondu andu aingi ringi ni makoragwo in a haste kana ihenya ria kugura we aigua mugunda ni urendio ri agatengera gwika atia kugura tugaga atiriri ithui ti mugunda wothe urendio wagiriire ni gwika atia ni kugura so ri ingihinyiriria mwiroreri kana customer witu kana customer othe ungienda kugura mugunda atiriri maundu undu ria agirirwo kuhe kipau mbere to kurora mugunda physically atigirire ni akinyira wega na ni amenya wega na maundu macio ni tutaragiria mundu oka office-ini mitaratara iria ubataire kuhuthira ukigura ki mugunda ni wagirirwo wa mbere wamenya mugunda ni genuine ume hau we uri atiriri ni purpose yakwa kana ni atia ndirenda na mugunda uriku ucio ndagura ndirenda gwaka nyumba cia gukomborithia tondu tukire nginya na cia commercial tariu haria juja niturendia cia 2.8 million kia ungiaka nyumba cia gukomborithia so wamenya purpose ri then ugathie na mbere so undu wa mbere ndauga ni genuinity wakere umenye purpose wa gatatu ri ucoke urore nginya value urore kiu ndirakwenderia ri is that the value ya handu hau Take thigo chairman tajira atiriri ne ndona nyu migunda mingi muno kwina migunda kundu guothe kwina migunda wi town kwina migunda wi handu ngigatita ni harai huna town niki muko mu consider muri cia kurehera customer mugunda wanyu niki muko mu consider wa mbere Mr Joroge no jugi atiriri tukigura mugunda tuguraga mugunda ucio tari witu tuguraga tari witu ni tondu ona korwo mugunda ucio no urege kugurwo ni customer bado urarimeni urio ki urio witu koguo tungigura mugunda utari mwega ni turagura uri witu riu kiria tu consideraga he maundu maigana na tu consideraga tariu MD ni agweta uga atiriri twina mugunda ungithii umuthi wake na rucio wone akombori tocio turendia 2.8 correct koguo akohe mundu renda mugunda ucio wa 2.8 million no wake na one akombori na ni agutwarwo haria mugunda ucio uri koguo ni tu consideraga mundu uria ura invest umuthi na rucio ni akenda kuona mbeca cia gukomborithia haya ni tucokaga tuka consider riri aria marenda gwaka maikarage kwao na magoka tauni magathi wira koguo twina migunda iyo ati uraikara gwaku ukauma hau ukaingira ngari ugathie wira nituraiguithania ni muno haya nitukoragwo na migunda ingi ati mugunda ucio wona wa ugura ri nduraka hindi iyo no hindi yo gatua gwaka ri ringi ku wagura ri gugakorwo rigwe kwega nitukoragwo na migunda ingi bado ya investors investment taru Mr Joroge hari mugunda twagurire kuria Juja Farm twagurire twawendagia 395 after 2 years and 2 years and a half mugunda ucio urauma 1.2 twawendagia approximately ngiri magana maigana mana o muthi uyu urenda 1.2 koguo mundu uria wokire akigura mugunda ucio ngiri magana mana ari umuthi no awendie 1.2 koguo basi yake ni cia ciara exactly okay haya riu ndagika eno ri tuli na migunda o yo bado ya investment mugunda uragura 395 na mugunda ucio ri niguo turauga atiriri wi kilomita 3 kuma Kagundo route na mugunda ucio ri ni twenjete borehole tukabenja borehole tugacoka ningi mugunda ucio wi hakuhi na thukuru iriga in fact inyitanite na thukuru mugunda ucio inyitanite na thukuru ugacoka ningi mugunda ucio ri kwina level 4 hospital iri kou no aigua yes na mugunda ucio no wake na wakari no ume hau maguru uthie
Kagundo Road maguru koguo ngonda kunyitaraga chairman uranjira atiriri migunda yanyu mundu ngenda go speculate Good. mundu ngenda gwaka mundu ngenda guthie ake nyumba ya gukomborithia kindu hatari exactly haya kethi kwi mundu gwitwo CEO tanjira atiriri na ndona nyu ni muconsider muno migunda mingi muno hakuhi na matauni na metropolitan ni deliberate kan ni ule customer ikoretwo hiringi kimwira okay kunyamba jokere na baadhi muitana cokia kiuria kiu correct ni undu wa ciuria cikurio kure namba itu ni 0708 000 999 0708 000 999 itanacokia kiuria kiu ri he undu MD auga ithuĩ o muthenya no twikaraga na customer aitũ the Mr Njoroge tukenda kumathikiriria correct na hau no twamenyire atiriri customer ri ni makoma mekite mistake na hau thutha-ini na gutire mundu tari wa make mistake ona ithuĩ twana make mistake no investment ini ri he mistake customer angika tungimutara muno matikana cokere mistake icio tariu ri Mr Njoroge ri tariu ukigura mugunda no korwo ni weri he mistake ingikwira ingire mwigithia ndakana cokere ringi tariu ni ukoraga atiriri Mr Njoroge he mundu renda kia ena 500 akwira hari agurire kia ri ukaigua ati agurite super highway haurami-ini ukarigua atiriri super highway haurami-ini ri no one kia 500 gutire no muthia akwira atiriri ari hari mundu ucio ndamuyagira thimu nona mundu ungi akwira atiriri ari na milioni imwe akigura kia hau Ngong'o tauni-ini agura ari mundu ucio ndamuyagira thimu koguo ni ngiuga atiriri taru mistake time wari ni wega mbeca cia kumenya atiriri mbeca ciakwa ri nicio cikundora he value yake kiria ndire taru gutire kia kihuthitie rami kingiuma ta 500 ona turario rwa milioni 10 na kindu ona ni milioni taru super highway ni milioni 10 na kindu riu ingiuga atiriri na wogo kana guku Kiambu na guku guo ni igana na nikio raigua atiriri ngiuga atiriri taru kia gia 395 nginya ithu haria turendia hau no value ya mbeca iriku icio ungienda kia kiagora goro ri nikio taruga atiriri tunagia 2.80 icio nicio some of the mistake undu ungeithio na twagia na customer tukaigua atiriri ni ndino ni kia mundu no ndatunganire na mwene mugunda na nikio ithu tugaga atiriri ithu tono ithu ene mugunda ri Njoroge twina staff makiria aigi muno makiria igana rimwe no ne twendaga customer okari ona kwa mari tena staff uri ari atungane na ithuĩ na ithuĩ ene mugunda ti staff ucio taru staff ucio na kwira atiriri ni ndendi iratu ndaumire ku ndendi iratu no ndotunganite na mwene ni wega ukigura mugunda o hari uragura make sure mwene kambuni ni wamuona uthio guothio ona ni ndikigwa broker ni hithaga muno broker itiendaga wonane na mwene broker ni ciekaga uguo no ni riri ni tura advocate ta mistake iria customer ekaga aiko ndo kuona na mwene ri he haudu he na gatuma mbere aiko ni urahithwo mwene ndukamuone ri he na gatuma mbere na nikinyu murerehe haha na ona to kwirehe hende ciothe njugaga atiriri tuma haha turathi office itu ya Ruiru na Rwai nikitho ngiguona uyu staff heka ndo tana gutariria wega ri ithuĩ twiha tuhugu gutariria akujokera namba itu 0708 000 999 na ndauga twina mugunda we Sunshine twendia 850 Sunshine ha Sunshine ri we Joska town ri Joska ya Ronka Good Road we hau Joska town ri ukuingira onire 4 km mugunda itu hutetie nduka cia Sunshine koguo no wake no tume mwana nduka athi hau niguo twendia 850 wege kurwo kana kienda kidogo ri no twena mugunda unge turendia 395 na tuga tugutururire bwahol na ni roka haria TV ni ndiraona tuturire bwahol mugunda ucio na we 3 km from the tama koguo wahura na mbeo uke office na woka office kwarie tondu ukwarie na staff uria atirire chairman yeha MD yeha CEO yeha we o make sure no atugana ginya na ithuĩ we roka ku tondu uga mistake imwe customer ekaga deda matimita na mwene mugunda ithuĩ na ithuĩ ene mugunda uriku ucio ona wanengera taru ingihura thimu yo wanjira ri ni kundumira copy ya title na pin location ya code na ndikwenda gutira gika office tugaga atiriri ni twendaga mundu ahura thimu ri oe mundu mwa mutware handu agutinda agithineka kumenya ni nako oe mundu umwe na site visit to ne free koguo tutirakurihia koguo ngihura thimu ri no kuga ndi haha ndwara ukaunjoe haha Rwai ndware wathi mugunda wona wacagura kiari ukatwaranirie no make sure uri andauga no meet director na noe mwene mugunda haya reke njuke njoe wajira mukinyite nginya phase 70 toyo mo 7 na ni mwena experience nene muno ya migunda nyanjitie na Karori ri tajira tiri ya Amos Karori MB Topcare niki ungiuga
ũngĩrahĩra gĩa Topcare kahinda kau mũkoretwo mwĩ mũgũnda-inĩ kana hĩndĩ mũkoretwo biacara ya mĩgũnda nĩkĩ ũngiuga success story yaku nĩkĩ personally na andũ arĩa wana deal nao? Okay. Number one, tukiaria ũhoro wa success. Ta rĩu our chairman nĩ atwĩraga na hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩ ataranaga. Nĩ njiguaga agĩtara kana harĩa atarana akauga atĩrĩrĩ, success rĩ to mbeca. Tondũ harĩ ũndũ for example ingĩka ũtarĩ mwega na nyone kĩ mbeca no we cannot term that as success. Success rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona atĩrĩrĩ you have become a solution. Nĩ watuĩka kĩhonia kana nĩ watuĩka a solution kwĩ mũndũ kana ũndũ fulani. Ũndũ wa mbere ingiuga bona Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa ingĩrahĩra twĩkĩte nĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwendia mĩgũnda tũkoretwo twĩ genuine na tũkĩendia mĩgũnda genuine kũrĩ customer itũ. Gũtirĩ customer ona ũmwe mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo tũkĩendia mũgũnda ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ ndathire kwa Topcare ngĩgũra mũgũnda ndirĩ ndaheo title angangĩ ndonirio kĩeya ngĩcoka ngĩkora gĩtirĩ kuo tondũ icio nĩ ng'ano twanaigua twanaigua nawe bona Njoroge wa Gĩthĩnji ona twanaigua na tũkaripoti imwe mũkaigua rĩngĩ he andũ mendeirio mũgũnda harĩa monirio rĩ tiho kana gũikarĩrio title. Ũndũ ũrĩa ingĩrahĩra nĩ atĩrĩrĩ, number one, we are very genuine kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwendia mũgũnda. Secondly, njuge atĩrĩrĩ, we have benefited our customer kana nĩ tũhotete kũhingia the need ya customer itũ. Tũhotete kũhingia need ya customer itũ na kĩ? Ta rĩu ũguo he kĩũria ũkũrĩtie ciugo atĩrĩrĩ, mĩgũnda itũ rĩngĩ nĩ iguaga mĩingĩ hakuhĩ na kĩ? Na mataũni. Tũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ mũgũnda witũ rĩ wĩ kũndũ kũrakũra na kũndũ kũra develop taũni. Ta rĩu chairman nĩ auga atĩrĩrĩ he mĩgũnda twendagia approximately kĩndũ 400,000 no thaa ici rĩ nĩ 1.2 million. Koguo oko harĩ customer wokĩte akĩgũra icio 400,000 rĩ ũmũthĩ ũrendia kĩ 1.2 million. So ũkona atĩrĩrĩ that is a success. Mũndũ ũcio rĩ mbeca ciake harĩa aigĩrĩire rĩ nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ irakũra na Biblia nĩ ndakwĩrire Biblia nĩ Jesu nĩ he hĩndĩ aririe akiuga atĩrĩrĩ akĩheana ngerekano ya andũ maheirwo taranda na nĩ bibiliko kana nĩ ũngai kũigĩrĩra mbeca ciaku handũ ireka atĩa irakũra. Ta rĩu tũroraga ta rĩu for example kũndũ ta Juja family nĩ kũndũ tuonete kwĩna potential. The town is upcoming nĩ hĩndĩ kũrokwo so rĩ we have benefited a lot of customers akũigithia mũndũ ũrenda kũigĩrĩra mbeca ciake na rũciũ rĩ cikorwo ciĩkĩte atĩa. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ mũgĩkora mwĩ ta kambuni rĩ ona customer no arakũra eta mũndũ kĩũmbe. Ĩyo nĩyo tugaga success. Ithuĩ tũtugaga success nĩ rĩrĩ nĩ just gwĩka biacara atĩ tũtuge nĩ ithuĩ tũreka biacara mũno tũteithĩtie mũigithia witũ na kĩ na mũgakorania nake. Yeah, that is the very important and that is what we stamp as success. Chairman ona nĩ njũĩ na version yaku ya success. Tondũ mũndũ ndeciria mũndũ wothe na version yake ya success kana ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ tũrakenerera twĩ ta Topcare nĩkĩ tũngĩkorwo korwo nĩ gũ celebrate tũra celebrate ũmũthĩ rĩ tũngĩakũngũĩra kĩ? Okay. Nĩ wega Mr. Njoroge reke njuge korwo nĩ celebration tũramake niĩ ona ingĩamba ndĩmĩkĩre kũndũ ta Juja farm kana kũndũ ta Joska nĩwanyita nĩguo and I am arranging that ũhoro wa gũ celebrate because and I'm not celebrating as our MD auga tutinge celebrate ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũhotete kwendia ciaria nyingĩ no tũhotete mũigithia ũyũ rĩ tũhotete kũmũteithia nginyaha tũhotete kũmwe services ici nginyaha. Let me tell you Mr. Njoroge ta rĩu ũngĩthiĩ Juja farm ndagĩka ĩno ũria atĩrĩrĩ Topcare ĩhana atĩa ũngĩcokerio macokio macio rĩ that is our success. Tondũ akorwo nĩ kũndũ ta Juja farm nĩ twendetie mĩgũnda mũno na tũtiumaga kũu rĩu ona CV itũ kana our reference mũndũ no athiĩ Juja farm ũria atĩrĩrĩ Topcare rĩ tondũ nĩ tũigua mendagia Juja farm tũkaigua Juja farm tũkaigua Joska na nĩ ũkũrora ũkona atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ tũtirũgaga ũkaigua ningĩ nĩ tũthire anga kũna nĩ tũthire kũna nĩgetha mũndũ enda reference itũ rĩ agathiĩ harĩa tũkoragwo no ndũngĩigua rĩngĩ nĩ tũrũgire twathiĩ anga kũ apana nĩgetha rĩrĩ wamenya twendagia Juja farm rĩ wathiĩ kuo rĩ nĩ ũkũria aikari a kũu na aikari amwe rĩ nĩ arĩa ithuĩ twendeirie tondũ nĩ ũgũkora andũ aingĩ me kũu Juja farm
nä ithuä tå mendeirie makä te nyå mba kå u na moria atä rä rä wetwo nä wagå rä rä te kä a Topcare rä wonire taitå na ihinda rä igana atä a ithuä Topcare tugaga atä rä rä ndwagä rä ire gå keria mweri å mwe å tarä na taitå yaku må huko akorwo nä warä kia kå rä ha å rakä igä rwo taitå yake kå igä rwo taitå nä ta stress tondå rä komaga å rä ririkanaga hä na ndirä ndaheo taitå no gwitå within 1 month wagä gå korwo na taitå yaku må huko na ndä rauga å guo ngiuga atä rä rä å ngä thiä Jujafarm å ria andå arä a marä kå u nä magå kwä ra å ngä thiä Joska å ria andå arä a twendeirie nä magå kwä ra å horo å rä kå that is our success story ya gå tigä ra atä andå nä magä nä må randeria må ndå må gå nda kamå nderia handå hega na gwatigä ra nä agä na title deed cio version yaku ya success nä kä tondå nayo kä rä o haha okay wa mbere tarå gå Juja twerekeire phase 70 gikeno kä rä a kä nene må no kana achievement ä rä a tå ngä ona nä gå thiä Jujafarm å gakora he må gå nda witå rä andå 15 nä makä te na maraikara kå ndå kå rä kå weka mathabu guona atä rä rä Jujafarm rä tå tiagä te gå twara andå 3,000 harä andå 3,000 rä andå 300 nä makä te andå arä a tå hete taitå makainå kana cio rä na rä ngä ona makoya marå magateithä kana cio rä nä ingä må no ä no tugire nä yo success kå kambuni ä gä kå ra mwacoka må kona na må ndå ra mwenderie nä ake nä arakå ra exactly tondå no nginya customer we rä we araigua atä we nä ara benefit kana no ithuä nä biacara nä two way tuwega atä nä yo tu rateithia ka we wika tondå Mr Njoroge må gå ndå å yå tå rauga wa 395 rä nä å kå rä tie kana twä na offer må gå ndå twende 395 rä nä tå ragå ithirie booking nä yo tugaga waruta 100,000 icio ingä tå karä kanä ra må gå ndå wa 395 rä tå rambåkithia na 50,000 tondå må ndå å ranjä rorera haha na nä renda må gå ndå å cio onire 3 km from the tarmac na nä guo ronanio harä a wä na borehole wä ka good road waruta 50,000 angĩkorwo nĩ ũranjĩra ona wĩna 50,000 ũgatũcamanie rũirũ twaranĩrie ũrehe icio 50 ngone kĩaya gĩaku ona wake ona wĩikarage icio ingĩ twĩke atĩa hena ũndũ ũngĩ twĩ naguo tũgwo naguo wa mwanya mũno mũno Njoroge ũngĩũka Topcare ũmũthĩ no wambie kũrĩha kĩaya gĩaku taitũ ĩyo yake wĩna wakiri waku to nginya ũndĩhe niĩ ndĩna taitũ atĩ ũne mbeca na ndĩna taitũ ndĩna indo ciothe ĩhĩ no njĩre atĩ rĩrĩ we nĩwe Njoroge ũroka kũgũra kĩaya niĩ nĩ macaria Topcare no niĩ ndĩta Njoroge ndĩna wakiri we nĩ wakiri kĩaya taitũ ĩyo niĩ ndĩrehaga ĩnaũ koguo mũndũ wĩna fear ndakamake ona we ũranjĩrorera ũkĩmakaga tondũ ũndũ wothe ũkĩambia Mr Njoroge rĩ mũndũ ambagia na kũmaka ũndũ wothe mũgenire nĩ ũrĩ fear yaguo no ũke gwa Topcare uge niĩ ngũrĩha kĩaya gĩakwa na taitũ ĩkwa wakiri wa we ũndĩhe ona ngĩkorwo kuoya kahinda kaigana atĩa we warĩkia kũndĩha rĩ nĩ ũgathiĩ kwa wakiri woe kĩ koguo hatirĩ kuga atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrambia ndĩna guoya na no njokere namba ĩno itũ rĩngĩ ya 0708 000 Njoroge he kaũndũ ndĩrenda kũririkania mũigithia woka Topcare waria na ũrĩa mũkwaria nake mwĩre nĩ ndĩrenda kuona chairman mwĩre nĩ ndĩrenda kuona CEO mwĩre nĩ ndĩrenda kuona MD tondũ ndauga mistake imwe customer mekaga bado matimenyaga mwene mũgũnda ũyũ no neha na kĩo ithuĩ tũrayumĩria hĩndĩ ciothe make sure ũkĩgũra kĩaya gwaka onakorwo no kũngeithia ona ndĩ busy atĩa niĩ nĩ ngũkauga niĩ nĩ mwene mũgũnda tondũ weka search mũgũnda ũcio ũkũruta Topcare ningĩ ũgĩka search ĩrĩa ya Topcare ya maratathi ma Topcare ũkuona director arĩkũ koguo nĩ wega customer aririkane nĩ ona mwene mũgũnda na kĩ na maitho na he kaũndũ kanyu unique no nĩguo mũtindĩka mũrĩ atatũ gũtirĩ mũndũ andũ atatũ mũngĩtua ikia kũra gũtirĩ ndĩ mwena ũmwe ũngĩhotwo yani mũndũ ũrahota no kũhotana fairly tũrutaga wĩra ũguo atirĩ bada director na njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda kũgũra andũ me tuge nĩ business community andũ makoragwo me gĩkundi andũ makoragwo mena organizational structure mangĩenda kũdeal na inyuĩ madirane kana mangĩenda kũka kũrĩ inyuĩ na njĩra ĩhana atĩa okay itanacokia kĩũria kĩu yes he kaũndũ ndaririkana kegiĩ mistake iria rĩngĩ mũndũ ekaga akĩgũra mũgũnda he customer tũraragia nake aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ agĩũka kũigithia tondũ kũigithia nĩ kũ risk ndiramwĩra hihi ndũkanahũthĩre term ĩyo rĩngĩ woka Topcare atĩ nĩ kũ risk nĩ tondũ mbeca ici ciaku rĩ ndũcionete no hũthũ nĩguo ũci risk ndiramwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngũgũtwara kana ngũkuonia maũndũ marĩa mothe no verify by fact menya kwĩkwĩra mũndũ by fact atĩ ithuĩ twĩ genuine ndiramwĩra atĩrĩrĩ ndwagĩrĩire gũthiĩ handũ hothe
kuigithia kana kuigirira mbeca ta icio tondu arenda akia ta kia milioni 1 ugage ni ku risk make sure ni warora maundu mothe ni wenjera na ni wamenya ati hari hau uraigirira mbeca ciaku ti gwika atia ti ku risk joke ndirikanie mwiroreri witu either we diaspora kana we guku Kenya no tuone through Facebook or social media platforms our website ni maingire ku o makihuraga thimu yo turaheo ni CEO then jokie kiuria giaku atiriri andu aria ringi me gikundi kana a business community magiuka kugura kia tudiraga nao atia number 1 twambaga tugaikara nao thi tukamenya purpose yao ya kugura mugunda ni iriku twamenya purpose yao ya kugura mugunda tukaraniria nao na ni tumaceragira ni turi department iyo tukamacerera nginya kuria mari niguo makamenya atiriri fata wao kana twamenya fata wao wa kugura mugunda ri tukahota kumatwara haria hamagirire muno makiria tondu kugura kia kana kugura mugunda uria kwagirire muno makiria ri ni gutigirira atiriri for example toguo ngugaga twina cia commercial twina cia residential twina cia kuigithia tariu tukamera oko ni kuria for example turedia Kagundo Road 395 ku ni kwega muno gwa kuigithia na bado no kwega gwa gusetu tondu no igwa ni ndagika 45 kuma Nairobi town then kundu kuu ni 3 kilometers from the tarmac tareka joli kiuria ke na no kuongerera uratariria kugo andu maiko megikundi ri ni mukumonera mugunda wao megikundi tonginya ate mage marekonda wao tari mutinangie kana manyithanirio moka ri we will give the best advice to amathikiriria niguo tutigirire atiriri they have acquired exactly what they intended hindi ria meciririe kugura mugunda tondu tutingenda gukwenderia we handu hangire ngi ungithie we urenda kwenderio kiria giki no muhaka uke kana tugukore hari uri mwige kundi ringi nonya no riria mucamanagia ni mugukorwo ni one of us kana one of our managers amutaririe na amwerethere atiriri mugunda uria murenda ri uhana ona na tugutwarana na thank you muno chairman nitajira atiriri niki gituma ndige kugura mugunda na kambuni ingi ngure na Topcare gwiciria why Topcare why ndiraigua tororia why Topcare yes taru maundu maria mothe twagweta haha uguo ri ni marakuonia atiriri ni wega ugure na Topcare tondu wa mbere ni ukugura kiria urenda either kia goro muno gia kuigithia kana gia gatagati-ini kana ona kiria kia 395 koguo ri wina variety ya share joke ningi hakikisho ria ingi ungikorwo ri nayo ni ya kunyita title deed yaku na ihenya na for example tamu Mr. Njoroge ungiuka gwitu no ukelinge uge urenda kia giki kia kiu ni ugwika search nigetha wone kia kiu ri ni gitu wona ni gitu riu ucoke uturihe haya ningi no njugi atiriri you can buy with Topcare tondu wa history iria tukoretwo turi nayo ungithie on the ground no urie uhoro wa Topcare nigetha umenye atiriri kambuni ino renda kuigithia nayo ri ikoretwo ihana atia ikoretwo yendetie migunda miaka igana services iria ikoretwo ihete andu na njira ihana atia ni turaiguithania taithu tukoragwo kuria Ruiru town ri ona andu ni mundu ni oragia andu ku Ruiru town mundu angithia andu ni oragia tero in fact ona Ruiru town ungiuria almost everyone ni oya atiriri Topcare is the best place to be ni turaiguithania koguo ri ungirora maundu macio mothe ri ndu ona mundu ni akaba gugitwiria handu wetwiria atiriri andu ato ni marauga ni marendia migunda Mr. Njorogeri ni who are they ni delivery iri kumahete andu ni undu uri kumekite asante nigetha tuke muhende hari na kindu na cigo cia mwisho no tajira ni project iri mwe nacio currently okay he project gugita twinayo Kagundo Road igire si Kagundo Road ndauga twina mugunda we kilomita 4 kwambia hera Joska town na farafara yo enyitete Mombasa Road na farafara yo ne gwikira urami niyo main road ya connect Kagundo Road na Mombasa Road ndauga twina mugunda we kilomita 4 na hutetie duka icio cia Sunshine shopping center na twadi 850,000 ndauga waikoroka na Kagundo Road oyo twina mugunda twadi 395
25,000 na tutulite nginya borehole mugunda uyu na twina subtitles cia mugunda uyu ndauga mugunda uyu nitugwithietie thogora wa booking ni wega manyitane thogora wa booking na makurire hau yes booking ne kuga atiriri ungine mbeca icio ri nigugwitikiria kuya kia kiriko ndakwe access no ambie guke develop no ambie gwaka koguo nitugwithite kuma 1,100 tuka ungituhe 50,000 icio ngire tukurekanira kia-ini kiu na ndauga namba itu ni 0708000999 oho twina mugunda wiho ndauga we Juja 2.5 km from the tarmac na twendia 2.8 million na twina mugunda ngitangeringanero we matu town kwambia hau matu town guthi mugunda yo ne kilomita 2.5 na twendia 245,000 ona gwambuka na 50,000 icio ingitukarekanira ndenda kudikania nawe cigo ciaku cia parting shot okay nitwakena muno ni mwiroreri na nitugweterire kuria Ruiru na ndauga woka Ruiru ni wega tungane na directors aya itu na oho ni wega uke site visit ukawona migunda ino turataria tukauga ukawonekana ugo turauga neguo turauga twi ina mai ina thitima 3 km from the tarmac migunda ne wothe wa mionari then u make decision ya kugura koguo ngirikiriria ningugeithia staff aitu othe me haria Ruiru na ngeithie baba etagwo Gicane haria Juja na thank you muno Mr. Njoroge thank you muno na Karuri ugacigo cia muico nigetha tuhingirwo ni chairman okay asante sana ni undu wa that opportunity ya tugiukite guku niguo twiarie no rikiru makiria andu magitumenye makiria to uria magituonaga advert ini gwenda kwira mwiroreri witu ati we wina need ya kuigithia thiini wa migunda ithue tweta Topcare twirinde guku advice na twirinde gukunengera product iria kwagirire muno makiria niguo utigirire ni wahingia bata waku thiini wa real estate juge no utunyite kana no tukinyire kugerera through our website www.topcarelandskenya.co.ke kana all our social media platforms nisio @Topcare Lands Kenya na giuge ngirikiriria ni ndageithia mai matha ni njui ni aranjirorera na murata ungi wa kwa witagwo Karuri akoragwo kuria Ruiru athondekaga ikingi na ni atwirigagira ngiuge Ngai amurathime na mwike wega chamantiri hamatha maitu ni mathiru okay ni wega Mr. Njoroge niĩ no ndirihire na kuga atiriri we uratuthikiriria muthenya wa umuthi ni wega uke utucerere ona korwo nduroka kugura kiea akon ni uratanya kugura kiea to mwaka ati uke utoro site visit o abauke ututhome abauke utwirorere umenye atiriri kambuni ino ndindangigwe itagwo Topcare ihana atia ndwe wagi ukatuti ndurakirutwo mbeca mahuko ndurarutwo mbeca mahuko acha oka ututhome ona ko ndurathi site visit just guka tu ututhome ndurorio na ndurorio ni mundu uko ututhome ucoke uinuke ni turaiguithania nigetha riri umenye kambuni ni iriku joke njuge atiriri Mr. Njoroge ungikorwo hi no uthi pengine yaku ukorwo no uyoka roni ithue ni tufacilitaga uhoro wa riri ukaheo karoni kuria pengine yaku tukaneana title pengine yo nigetha urihage koguo ona ngikorwo nduri na mbeca nyingi no he andu ungiona ka finance ithue to turi na ready title deeds tuheanaga title yo pengine yaku nigetha wikage atia urihage koguo no njuge atiriri we utokete gutu join uka nigetha ukorwo atiriri you are one of the beneficiaries ninge njuge atiriri ngirikiriria njuge atiriri kuri andu matunyirwo migunda makigwa guoya na makimaka riu mati investaga riu no acio yo ne ndirera atiriri ni moke tu o moke gutugeithia na njoke ngirikiriria njuge atiriri ni ndageithia umuthi ndira dedicate tu kuri our customers umuthi na ndikugeithia mundu ungi ndirageithia customers aitu aria magurite Juja Farm aria magurite Joska aria magurite Gitengera aria marigurite Rungai Ngai amurathime ningi amwaramirie mihuko yanyu nigetha ona muthi na mbere na kuinvest kuri andu mainvestetie 10 kuri mainvestete 20 Ngai amurathime muno na mwike wega ni mutuhotaga riria tukimwe title taru hari muthuri ndiraheire title ararira maithori
asante ucio ni chairman wa Topcare etagwo Peter na acio ngi ni CEO etagwo Macharia oduma na MD ogitwo Amos tumana Topcare Lands umo memerekia murihire na ni mai kuhe namba ya thimu nigetha ukiarĩrie nao umuthi ni muthenya munene muno guku bururi-ini tondu bururi wa Kenya ni ugukorwo andu ni meko makire na maoni mao megie uhoro wa mutaratara wa kuhagura deputy president urucio turawanjiriria thaici na Kamau akang'ethera acokereria kahinda gatari coho na wakiri we gatu ugitwo Ndegwa Njirũ makiriria maundu macio megie uhoro wa mutaratara ucio wa kuhagura deputy president ni mugukigwa maundu mara makirikuo megie uhoro wa mutaratara ucio na rikana mukenya ni arerwo athie county ni headquarters kana county ni kuheanitwo kuria andu meguthi kuheana maoni mao no makire ni kuihuria form na maoni muguko mugitaririo ni Kamau akang'ethera turekerie hau Kamau ni aracokereria thutha wa kahinda gatari kuraya